Ĩkoretwo arĩ nditi kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhukia ũrugi na wendia wa njohi thumu itũũra-inĩ rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo. Njohi ĩrĩa yanacũngĩrĩria ikuũ na gũtiga magana ma aikari ũkombo-inĩ maremetwo nĩ kwĩrutĩra mawĩra na kũrũgamia mĩciĩ. Kambĩini iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ cia kũhukia njohi ĩno ironeka gũkorwo igĩciara matunda amu rĩu kũrĩ na mwĩhoko. Emmanuel Kahũra nĩ ũmwe wa aikari arĩa matacũkĩtie ikinya rĩa gũtigana na njohi ĩno na nĩ thutha wa kuona aruna ake makĩũragwo nĩyo. Tondũ niĩ mogwati marĩa hĩtũkĩire ona mangĩ ndingiuga nginya irabu-inĩ kũhĩtio nginya ikuũ na ngona tu Ngai na maitho hau. Muoroto wake rĩu nĩ kwĩgĩra na mũciĩ, akiuga mĩaka yake mĩingĩ yũrĩire ũnyui-inĩ wa njohi. Ngai atangĩkorwo e hamwe na niĩ gacohi no ndĩmũhoe mũno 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 ndakahe mũng'aro wayo rĩngĩ tondũ rĩu nĩ maica ndĩrenda kwambĩrĩria nĩguo nani na rĩngĩ ngĩgĩa na bamĩrĩ. Rũgano rwa Kahũra ti ngũrani mũno na rwa Joseph Kamau ũrĩa watigire wĩra wa ũtereba na kũrika ũnyui-inĩ wa njohi. Ndabutwo wĩra ndambĩte kwendia ng'ombe tondũ wa njohi. Bamĩrĩ ndĩna mũirĩtu ndĩna ciana igĩrĩ ciĩ ndĩna form 4 na form 3 na othe bado ndĩrĩ onao no bado tũtiatiganĩte nao no tũrĩ onao no ndarora ngona njohi handũ ĩrandwarĩte hatarĩ hega. Teresia Wambui nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 no arauga mĩaka yake 10 yorĩire ũnyui-inĩ wa njohi thutha wa gĩkuũ kĩa mũthuriwe. Ndanina mĩaka 2 ngĩgĩcera na andũ manyuaga, atumia manyuaga njohi na tũgĩkĩambĩrĩria gũkĩnyua. Thabarĩ yake ya gũcenjia yumanĩte na kwamũkĩra mataro na bata wa gũtiganĩria mũtũrĩre wa kwĩyananga kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe itũũra-inĩ rĩrĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtwarithia na mbere kambĩini ya kũhũrana na ũnyui wa njohi ĩno thumu. Njohi nĩ ũnyuaga ũgacoka ũkaigua ona ũrĩa ũkĩhonoko-inĩ rĩ nĩ ũgũcoka gũkunda rĩngĩ tondũ arata aku matikĩrĩ maraima kwa njohi. Arĩa tũranyuaga nao menjitũkĩte tondũ mekuo na moke maikare gĩikaro-inĩ gĩkĩ moke maigue ũrĩa kũrathiĩ na ngwĩciria Ngai agĩteithia hena maumithio. Aya no gatagatĩ ka magana ma aikari arĩa mambĩrĩirie kũgarũrũka. Andrew Mwengo, mũtongoria wa gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmanyitĩrĩra, agĩtarĩria ũrĩa manyitanĩire na ikundi ingĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mwĩhoko itũũra-inĩ rĩrĩ. Trade rehabilitation ye yarĩ yaimire na mũnene wa sub county rĩrĩa oririe atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrahũrana na mwena wa supply, mwena wa demand ĩ gũgwĩkwo atĩa? Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe maabitha a ũrigitani, atarani, atongoria a matũũra hamwe na maabitha a borithi maugĩte megũthiĩ na mbere kũhũra kambĩ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathara mĩoyo mĩingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Ithuĩ tũkĩte tũmathomithĩtie tũkamera ũrĩa mũndũ amenya nginya kwĩna withdrawal na mũndũ ũrĩa nake wĩna symptom, withdrawal symptoms tũkahota kũmũriba onokorwo nĩ kũrĩa igegania thibitarĩ agatuĩka wa kũmanĩnjwo na agatuĩka wa kũhona. Andũ aya nĩ harĩa maga mũndũ wa kũmenda, kũmonia wendo na kũmathikĩrĩria. Koguo twanjia gũkinyũkithania ikinya nao nĩ kũgĩte na ũgarũrũku, ona aciari nĩ akenu, na rĩu ũhoro wa njohi ũthiĩte ũthirĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.